Barabara-inĩ nene ya kuma Murang'a gũthiĩ Sagana wadi-inĩ ya Gaturi Kĩharũ nĩ matũra ma Kanjũya, Mũthũngũ wa Mbakĩ na Gakonya na marigicĩirio nĩ mũtitũ wa Kĩambico. Arĩa makĩte gũkuhĩ na gũkũ rĩu no hathara maratara thutha wa nyamũ ĩrekũĩrwo nĩ ngarĩ na hiti gũtharĩkĩra mahiũ mao makĩria mbũri, ng'ondu, ng'ombe na nginya ngui iria makoragwo mehokete atĩ nĩ ikũmarangĩra rĩrĩa kweha. Niĩ kĩndũ ta thaa inya cia ũtukũ indo ciakwa, mbũri ciakwa nĩ ciahithũkĩirwo nĩ nyamũ itamenyaga nĩ ĩrĩkũ. Rĩrĩa ndaumire nja ndamũrĩka na toci ũguo, ngĩona nĩ nyamũ nene mũno no ndambire kuona nĩ ta hiti. Ngĩigua ngitĩ nĩ irora nĩ irora, ndamũrĩka rĩ, nĩrĩo yanyonire ĩkĩguthũka na mbũri nakũu gĩthaka-inĩ, ngĩta andũ akwa tũgĩteng'erania nayo. Yakinya na kũu tondũ twamĩteng'eretie na ngui rĩ, tũkĩona nĩ yatonya gĩthaka-inĩ mũno yahota gũtũrĩa tũgĩtigana nayo ĩkĩrĩa mbũri ĩyo yakwa ĩgĩthiĩ. Gũkinyagia rĩu matũra maya mothe ng'ondu 20 nĩ igurarĩtio nĩ nyamũ ĩno, ng'ombe ithathatũ ikarĩo mĩkamo, gũkũ ene magĩtigwo matarĩ na wa gwĩka makĩria atumia na ciana. Igambaga kuma thaa 2 na thaa cia ũtukũ na thaa 9 na thaa 8 yugaga uuu. Ũguo nĩguo igambaga ciĩ hũtu, ithekaga ũguo ĩĩ. Wona ciahũna rĩ, igakira. Rĩu niĩ ndĩragũrĩte mbũri ithatũ na mbeca ciakwa ndĩthũkũmĩire ibarũa ndutaga gũkũ ibarũa na ngaigua mbũri icio itinandeithia na ngaigua nĩ ciarĩo nĩ hiti. Nĩ ngamaka mũno na ngarigwo thirikari ĩkũ ĩtũteithie. To nyamũ ici tu, amu arĩa marĩmaga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Tana gũtirĩ kĩndũ magethaga nĩ kwagagio nĩ nguũ iria ciumagĩra maĩ-inĩ hwaĩ-inĩ wa thaa 11. Rĩu nĩ makaĩire maabithaa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kwĩhĩka na kwĩtana na nyamũ ici citanagera ngero makĩria. Nguo nacio nĩ itũnyamarĩtie mũno tondũ niĩ ona ndahanda mĩrĩo atĩ ĩkandeithia nyone mbeca ndionaga kĩndũ. Ndahanda mbembe therũ nguo igoka ikonũra ikarĩa igathira. Rĩu tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno. No twĩhoe ta ithuĩ itũra rĩrĩ rĩa Kanjũya, twĩhoe korwo no thirikari no ĩtũiguĩre tha tondũ rĩu ithuĩ ona tũrutaga wĩra wa tũhũ. Akorwo nĩ magetha tũtionaga. Tũkoretwo na guoya mũno gũkũ especially ithuĩ atumia twĩna ciana, tondũ nginya gũtwara ciana cukuru no mathĩna. Hiti ici nĩ itũgiire nginya ciũkĩraga rũcinĩ rĩrĩa ciana cirathiĩ cukuru, nĩo cikoragwo cikĩgamba gũkũ. Rĩu tũrahoya thirikari ĩtũteithie tondũ nĩ tũrarigwo ciana irĩthiaga cicereirwo kana tũgwĩka atĩa. Ona ithuĩ atumia no tũraremwo nĩ ũrĩa tũrĩthiaga, twĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ. Aikari a matũũra maya maugĩte ngoro ciao ikahorera na macokwo nĩ thayũ maabithaa kũrira nyamũ cia gĩthaka moka kũhĩtana na nyamũ iria itũrĩte imagagagia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanjoya, Kĩharũ, kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.